ya madaraka. Karibu. Tiga nĩ gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, mambura ma madaraka mangĩratabanĩirio kaunti-inĩ ya Kisii kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa President Uhuru Kenyatta aheanire wa gũtwara mambura ma madaraka na mashujaa nja wa Nairobi, kũrĩa mwaka ũcio ũngĩ ma madaraka makũngũĩrwo kaunti-inĩ ya Narok. No ma mwaka ũyũ nĩ ma mwanya, kuona makamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, igongona rĩrĩa rĩtanyĩtwo kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ, kũrĩa President Uhuru Kenyatta akarekereria ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico, Akenya morĩtio gũgaikara mĩciĩ-inĩ yao nĩguo marũmĩrĩre mambura maya TV-inĩ ciao ona kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũtugo wa makomishna gũthoma ndũmĩrĩri ya president haro-inĩ itiganĩte matũũra-inĩ kũrĩ mũingĩ ndũgakorwo kuo nĩguo kũgirĩrĩria andũ aingĩ gũka hamwe. Tutakubali watu wakuwe pamoja bila ku-observe social distance. Mwaka huu tutasherehekea Madaraka Day kutoka State House kwa runinga. Na kwa hivyo, County Commissioner, sitataka kusikia ati Wanguru kulikuwa na parade. Sisi wote tukae nyumbani, tuangalie program vile itakuwa inaendelea. Itakuwa na program inaanza saa 2 asubuhi. Ona gũtuĩka meharĩria ma mbirarũ nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi ũrĩa makabanga parade ciao nĩguo gũcanjamũra igongona rĩrĩ nĩ ũndũ wetereirwo na njĩra nene. Andũ anini tu nĩo metĩkĩrĩtio gũtonya igongona-inĩ rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi, na nĩ thutha wao kũgerera ithimi-inĩ cia COVID-19, andĩki a mohoro marĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. Ona gũtuĩka President Uhuru Kenyatta nĩ erĩga kũrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri na makĩria onjoria gũkũ bũrũri-inĩ mangĩhota gwĩtiria huhokanio iria irehetwo nĩ COVID-19, ũmwe wa maũndũ marĩa Akenya merĩgĩrĩire kũigua ndũmĩrĩri-inĩ ya president nĩ mwerekero ũrĩa bũrũri ũkuoya rĩrĩ mũigana wa arwaru a COVID-19 ũthiĩte na mbere kuongerereka o mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo, Kenyugo Mwaũra.